Periods ciake nĩ ciambia gũka ciĩna mathĩna, nĩ araturwo, nĩ ambia kũrega kuoha nda. Rĩu ka issues kau gagathi ka affectĩte even the productive system yake yothe. Yes. Waiga mũtumia nĩ yathiĩ yambatĩte, koguo mũtumia nĩ tena ena ya lower ya nathĩ na hihi nĩ ta ĩngayanie. Nĩ ta ĩngayanie. Na ya rũa rĩ, immediately rĩ, ũngĩgĩa that infection rĩ, tugaga mũndũ nĩ agĩaga kĩndũ tuge ta, for example, UTI. UTI nĩ kamũrimũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na, ona nĩ andũ aingĩ moĩ, tondũ ona ũngĩthiĩ uga ndĩrerirwo ndĩna UTI. Koguo nĩ kaũndũ kanini na nĩ kaũndũ kangĩkũ cost a lot. Koguo rĩu mũtumia angĩka UTI karĩa gekwambĩrĩrio harĩa urethra-inĩ na kwĩthũathũa hanini. Koguo rĩrĩa wathiĩ kahinda kanini rĩ, ũkaigua mũtumia nakwĩra atĩ ndaigua gwĩthũa na kũwacwo hanini, and then kaũndũ kau gaka disappear. No kaũndũ kaya ti kũ disappear ka disappear, gakoragwo nĩ gũkũrĩrĩra gagakũrĩra. So the bacteria rĩ, cigakorwo no gũ spread cira spread. Rĩu ũgakora rĩu rĩrĩa rĩu ti gwĩthũa, nĩ ambia gwĩthũa, gĩko nĩ kĩambia kuma, na ambia rĩu kuonana na mũthuri wake hĩndĩ ĩrĩa maronana rĩ, ũkaigua rĩu nĩ ambia gũ complain, "Ĩ, na nĩ ndĩraigua ruo." So ambia gũ complain, kaũndũ kau rĩ, gagathi kambatĩrĩte kambatĩrĩte. Rĩu gĩko rĩrĩa gĩthuguma, rĩu akambia gũthuguma mathugumo mena gĩko, like discharge. Ũrona rĩu mathugumo rĩ, it's not kawaida atĩ ũrĩa mathugumo ma ma kawaida. Kawaida rĩ, tondũ wa mũndũ hihi ũtoĩ rĩ, magwo gũkorwo mahana atĩ ũngĩ differentiate ta mathugumo ma kawaida na mathugumo mena gĩko? Yes, ũndũ wa mbere, mathugumo ma kawaida rĩ, makoragwo yellow, not yellow deep. Hau Nona ũguo. Yani ta marenda gũcenjia rangi no maticenjetie. No the moment mambĩrĩria rĩu gũcenjia, tondũ kũrĩ mũndũ gũthuma ma yellow biũ piũ Na nĩ piũ, na na nĩ nĩ aranyua aranyua maĩ. Maĩ. Kũrĩ ũgũthuguma mangĩ mahana ta thakame, ta yani the ũkona rĩu the colour ĩrĩa rĩ, it's deeper kĩ brownish. Koguo mathugumo maya rĩ, ũngĩ nĩ egũthuguma mathugumo mangĩ mahana turungi, maugaga mahana macai wa turungi tu. So the colour kabisa nĩ ĩcenjetie biũ. Hau rĩu nĩho kwambia kuona mũndũ ũyũ rĩ, na mangĩ nĩ ma ta white, nona ta like mena ta iria, nona ta ũngĩbucabucia ta ndoo ya iria, ũkona he ti ta iria, nĩ ta nĩ mena kĩrĩa gĩko kĩho. So ũgakora mũndũ rĩu nĩ ambia gũthuguma mathugumo ta macio. Na rĩu hau nĩho ũkũmenya rĩrĩ, that infection rĩ, the UTI infection yenyewe rĩ, ndĩrũgamĩire harĩa. So it affect the urethra, ĩgoka nginya he kĩndũ twĩtaga the bladder. Na rĩu yambia bladder rĩ, nĩguo twambĩria kũigua nĩ wa ta ũrahĩkwo nĩ gũthiĩ kahinda kanini he mũtumia. Ona athuri no the same, nĩ ũraigua gũthiĩ kahinda kanini each and every time. Nĩ wathiĩ kahinda, then waikaikara ndagĩka nini rĩ, nĩ ũrenda gũcoka kũrĩa. Rĩu hau ũmenye atĩrĩrĩ, that ka infection rĩ, nĩ karĩa the bladder. Rĩu rĩu karĩte urethra gagakinya rĩu ke bladder, na ndĩkĩo ndũngĩhota kũhold mathugumo marĩa. Rĩu nĩ mambia gũgũcina, rĩu ũgakona that urgency ya gũthiĩ kĩoro kĩnini. Koguo ĩyo na nĩ UTI ĩrĩa UTI. Ĩyo wakĩgweta. Na UTI nĩguo tugire atĩ it's non sexual. No nĩ triggergwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ kĩhiko-inĩ, kana rĩrĩa rĩu mũreka maũndũ ma kĩhiko. Okay, koguo no Kuona ĩkorwo kĩmwĩrĩ. ĩho na ndĩyumĩrĩtie, no ũrĩa wathiĩ na mbere na kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ĩhagĩrĩria ũndũ ũcio, nĩ Ĩkehĩrĩria, wĩhagĩrĩria. Exactly. Nĩguo. Nĩ wagweta kĩndũ gĩtagwo bacteria, na nĩ njũĩ mĩĩrĩ itũ nĩ ĩkoragwo na bacteria. No nyende tũtathaũrĩre ũhoro wa bacteria. Na hihi nĩ kũrĩ atumia aika kana ona arũme nĩ makoragwo na bacteria thĩinĩ wa njĩra yao ya ũciari? Okay, ũndũ wa mbere rĩ, the bacteria is something no transmit, tondũ ona rĩngĩ ona metha ĩno rĩ, no ĩkorwo ĩna bacteria. Koguo anybody no akorwo akĩgĩa bacteria. Na of which tũkorwo atĩ wĩ mũtumia na wĩna mũthuri and you have those bacterias, koguo no ũhote kũhe mũthuri waku the bacterias, which now rĩ, the bacteria cia mũthuri tũticitirete na the same marĩtwa atĩ tũgũciĩta. Ta rĩu mũtumia nĩ agĩaga bacteria vaginosis. Rĩu ĩno nĩ ĩrĩa affectaga mũtumia ciĩga-inĩ ciake cia ũciari, which we have the good bacteria na the bad bacteria. Na the good bacteria rĩu, ũgakora rĩrĩa rĩu ũraji exposed to other bacteria rĩ, ici ciaku cia gũkinga mwĩrĩ rĩ, cikaremwo nĩ kũruta wĩra, nao ũgakorwo wĩ prone. Iria njega, iria good cia kũgitĩra mwĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu nona nĩ waciĩkĩra in danger, rĩu cikaremwo nĩ gũkũgitĩra, and then now ũgakorwo wĩ exposed. Na rĩu nĩkĩo wonaga mũtumia ambia kũgĩa kũruta discharge, cause that is the first kĩrĩa yaku ya kuonania the symptom. Sign, okay, ĩyo The nĩyo sign, ndariri ya mbere. Ndariri ya mbere, discharge, mũtumia nĩambia kũruta gĩko ĩtarĩ ya kawaida. Gĩtarĩ gĩa kawaida, na gĩgathiĩ gĩgĩcenjagia even the color. Ũgakora rĩu rĩ, kĩrarĩ the clear, Rĩu okay, as women twĩ nĩ tũkoragwo na discharge, the normal discharge ĩrĩa Generally. Generally every woman. No rĩu yũkaga ĩkĩcenjagia colour. Rĩu rĩ, ũrarĩ na discharge yaku the colorless kana ĩ njega rĩ, rĩu ĩkambia gũcenjia, yambia kũhana kĩ yellowish, kĩ brownish, kĩ greenish, then ĩkambia kũnunga. Rĩu ũguo tũraikarania nawe mũndũ wĩna kamũrimũ kau ta ka vaginosis rĩ, ũkaigua hena kĩmũhera. Hena kĩhera. Kĩhera kĩroka, ona angĩthamba maita maigana rĩ, arĩ ona kĩhera kĩrĩa. Then kuma hau rĩ, kĩhera gĩrĩa nona that now infection yambia kwambatĩra, nĩ yambatĩra, nĩ yambatĩra, rĩu nĩ yambia kũrĩa. And then rĩ, moment yakinya harĩa gatiritiri ka ũhoro rĩ, waka mũtumia ũyũ nĩ twambia kũmũ diagnose kĩndũ gĩtagwo PID, pelvic inflammatory diseases. Okay, rĩu nĩ yambatire. Nĩ yambatire. Rĩu ndũngĩhota kuga nĩ UTI, ndũngĩhota kuga nĩ bacteria, rĩu ena mchanganyiko. Kĩũndũ rĩu kĩrĩa gĩakinya PID rĩ, rĩu anytime ona angĩoha nda, most of the women nĩ yumaga kana akaremwo nĩ kuoha nda. So it's not something atĩ guo tuoroerera ũguo, nĩ kĩndũ gĩkũmũ cost. And then yakinyĩra ona akĩona na mũthuri rĩ, either agakorwo akiuma thakame anytime, kana rĩngĩ ona period ciake cioka rĩ, it's very painful. Igakorwo na ruo. Na ruo rũingĩ na makindikindi. Rĩu harĩa ũmenye mũndũ ũyũ rĩ, rĩu ena infection. Apart from rĩu ũmũthime, tondũ rĩu nona ngĩtua kũmũ diagnose, ona ndũngiuga ũramũthondeka ndũ. Tondũ haha nĩ tugire hena infection ya UTI, nĩ tuoka bacterial vaginosis, mũndũ ũyũ no akorwo exposed na gonorrhea, no akorwo exposed na syphilis, no akorwo exposed na trichomoniasis. Rĩu maũndũ maya mothe rĩ, unless wĩke test. Nĩguo, o no nginya rĩu wĩke gĩthimi. Gĩthimi. Nĩcio ciothe wagwĩta nacio no infection. No infections. Nĩ tũgũka harĩ icio. Mũrori wa Kameme TV, tũgathiĩ na mbere na kwaranĩria na Dr. Rose, twaria ũhoro wa infections iria cigũmagĩra njĩra ya ũciari ya mũthuri na ya mũtumia. No toguo atũtarĩria, no ikorwo ciũkĩte nĩ ũndũ wa kwaga kuonana kĩmwĩrĩ. To nginya ũkorwo atĩ nĩ tondũ nĩ onana kĩmwĩrĩ nĩkĩo wagĩa infections. He ingĩ ikoragwo nĩ ũndũ wa bacteria, na oho no ikorwo nĩ ciũkĩte nĩ ũndũ wa kuonana kĩmwĩrĩ. No egũthiĩ na mbere gũkorwo agĩtũtarĩria, na ririkana no tũgĩthiaga na mbere na gũkũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa. Paybill nĩ 570 31 31, account nĩ mwĩkĩre kiugo Jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99, ũgakorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 300,000. 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, na weka ũguo ũkongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 300,000 iria ngũkũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu, nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa itha wa gatatũ kana wa kana. Ririkana thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ngũnengereria ahotani erĩ cekeri icio, nĩwe ũgũkorwo ũgĩkĩinũkĩra nacio. Geria mũnyaka waku, you never know, nĩ Monday tarĩki 26, wahota gũkĩinĩkĩria mweri ũyũ wĩna mbeca ciaku ciringi 300,000 mũhuko. Nĩ tũgathiĩ na mbere na gwĩthomithia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo infections thĩinĩ wa njĩra ya ũciari, na nĩ wagweta gonorrhea na nĩ wagweta syphilis. Yes. Koguo ngakĩona ĩyo rĩu nĩyo ya nĩ ya ĩrĩa yũkaga rĩu na kuonana kĩmwĩrĩ. Kĩmwĩrĩ, yes. Na rĩu gonorrhea na syphilis rĩ, no nĩ symptoms nacio ciũkaga na njĩra ĩngĩ tofauti, which ũngĩkorwo ũtarĩ very keen, no wĩ expect, no wĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ UTI kana bacterial vaginosis kana candidiasis. Tondũ rĩu ũndũ wa mbere rĩ, for example, tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ syphilis rĩ, syphilis nĩ yũkaga na muonana kĩmwĩrĩ na mũndũ wĩna those bacteria. Wĩnayo. Wĩnayo. Na rĩrĩa muona nake hatarĩ na protection, na hatarĩ na protection. ũgitĩri. Exactly, hatarĩ na ũgitĩri. Na rĩu rĩrĩa muonana nake rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, nĩ yũkaga na sign ya mbere, that is the immediate sign ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtreatwo mara ya wengi expose. Ya mbere nĩ gũka na fever, kũrĩo nĩ mũtwe, mara kũigua nĩ ũrawacwo, yani nginya joint ũgakorwo rĩu ndũrĩ sawa kabisa. No rĩu that is the first sign Ĩrĩa ũtangĩciria, tondũ kaingĩ mĩrimũ yothe nĩ yũkaga na gabiba, nĩ Gabiba, ũnogereire, ya, nĩ ũrairwo nĩwaigua- nĩ mũtwe. Nĩ wambia kũigua gwĩthũathũa, nĩ wambia kũwacwo. No rĩu haha no confuse na kĩ, na bacteria iria tugire kana UTI. Na UTI kana candidiasis, tondũ nona andũ aingĩ moĩ ũguo na kana yeast ĩyo nĩ infection ĩyo nĩyo ndĩ nayo, but nĩ ka syphilis, nĩ ka bacteria kaingĩra na kaingĩra harĩa rĩ, rĩu na kũgathiaga kakũrĩte rĩu, na nĩ kanyamũ ũngĩaga gũkathondeka immediately, ĩthiaga na symptoms cikora biũ. Oh, wamba waigua symptoms ici, waga gũtiritiri kana wathiĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, igathira. Cika disappear no no kabisa. No ũrakũrĩa. No nĩ ũrakũrĩa, tondũ rĩu ndĩgũka na ũrĩa yũkire na Na hinya mũingĩ rĩu nĩ ya relax, nĩ watuĩka ta wahona, tondũ mostly andũ nĩ mathiaga over counter. Ũkoya ndawa harĩa, ũgoka ũkameria, and then that thing ũkaigua nĩ ya disappear. No nĩ kũhoreria. Nĩ Wahoreria. Wahoreria. Rĩu ĩthiaga rĩu ĩrĩte na kũu thĩiniĩ. Rĩu wĩ mũtumia rĩu ũtũraga kũrĩa kwĩ Dr. Rose, niĩ rĩ, ndĩna mĩaka 5 kĩhiko-inĩ, ndigĩaga, ndinyitaga nda, ndiĩkaga, but whenever ũroka kũria history yake rĩ, wamũria nĩ ũrĩ wangĩona aca. No the moment rĩu ũroka gũthima rĩ, nĩguo ũroka mũtumia ũrĩa ayũ rĩ, nĩ arĩ syphilis, nĩ arĩirwo nĩ syphilis. Na sometimes ona syphilis ĩno rĩ, no ũkĩbahatike wohe nda. Kuoha nda no wohe, no rĩu nake mwana ũrĩa ũkũgĩa rĩ, ekũgĩa na mawathe marĩa. Tondũ nĩ kũ affect nĩ nginya kũ affect mwana. Nĩ kũ affect nginya mwana, tondũ rĩu nona ĩrathiĩ karĩa njĩra-inĩ yaku ya ũciari. So the bacteria ciĩ hau, na mwana hatirĩ njĩra ĩngĩ ũngĩkĩgĩa apart from nĩ ũkũmũ expose to those bacteria. Rĩu mwana ũyũ rĩrĩa wamũgĩa rĩ, nĩ agĩa akorwo ena kĩrĩa icio cia syphilis, nĩguo ũgakora kana maitho mara nĩ magũrũ matirarũgama wega, mara kena issues, kena discharge, nginya kana ũgakora ciĩga-inĩ ciako cia ũciari rĩ, kararuta discharge. Rĩu hau ũmenye this syphilis ĩno rĩ, nĩ yakũrĩrĩire kĩmwĩrĩ, mwĩrĩ-inĩ, I mean. Koguo rĩu gaka ti gacaĩni karĩa tũgũka atĩ uge atĩ rĩu gaka, no ũthiĩ harĩa nduka-inĩ ũgũre ndawa ĩ ũkĩomerie ĩ, and then rĩu gakũrĩaga na thĩiniĩ, gagakũrĩa, and then nĩ yũkaga to another stage. Ĩthiaga in stages. Rĩu the stages rĩu ya mũico, ũgakora rĩu mũndũ nĩ ambirie kũrĩo nĩ mũtwe, chronic headache. Ĩtarathira. Ĩtarathira. Rĩu nginya ũthugumaga thakame, na nĩ yambirie kũ affect the other vital organs cia mwĩrĩ. Rĩu ũgakora mũndũ rĩ, kidney ciake citira function, nĩ ũgakora ngoro anga ĩna mathĩna, rĩu akambia kwa so many issues mwĩrĩ-inĩ wake, and then ũgakora nĩ yamũnyita nginya the spinal cord. Na rĩu yanyita spinal cord, ũgakora nĩ yanyita nginya the kĩrĩa, nerves. Rĩu ndanyita kũrĩa nerves, rĩu nginya gwĩciria onawe mũndũ nĩ arate mbaũ. Na thĩna umire o harĩa. Harĩa kaũndũ karĩa ũpuuzĩire rĩrĩa gakũnyitire ndagĩka ya mbere rĩ, wapuuzire, rĩu goka gakũrĩrĩire, gakũrĩrĩire, then wonage andũ gũkũ muge, "Ah, ũrĩa nĩ agũrũkire." But ti to nginya atĩ mũndũ akorwo mentally nĩ mũthũku. Na thĩna. Yes, no ũkorwo nĩ mũrimũ ũyũ wakũrĩrĩire, and then wona that generation rĩu yake rĩ, akagĩaga ciana ciĩna mĩrimũ ĩyo, and then rĩu ũgakora mũndũ ũyũ nĩ ara take wrong ona kũdiagnosewo, tondũ rĩngĩ agũka na the first symptoms, njiguaga njiguaga, but ũgĩũka in deep rĩ, nĩguo ũrakora mũtumia ũyũ rĩ, kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩmũthumbũrire, ndangĩoha nda kana agĩa ona nĩ amwe nĩ magĩaga twana, ũkakona kana nĩ ga pass tondũ wa issues ta icio. The same case na mĩrimũ ta gonorrhea. Rĩu ona gonorrhea rĩ, gonorrhea ta rĩu ta mũtumia angĩnyitwo nĩ gonorrhea rĩ, is a transmitted disease. Yes, he hĩndĩ rarĩ na outbreak. Mamĩtaga Nĩ kwarĩ na gatego koru. Ka Nairobi. Kaivũvĩte karathirire. Rĩu nona gatego karĩa kana gonorrhea karĩa rĩ, kanyita mũtumia rĩ, symptoms cia mũtumia nĩ ciambaga kwĩhitha. Koguo Kuma harĩ magwatania rĩ, nĩ ũgũkora nĩ kehorereire biũ. Within 3 weeks nĩguo ĩrambia kwĩyonania, kwĩyonania. Rĩu mũtumia akambia kũbleedagi each and every time arakorwo na periods rĩ. Nĩkĩo tuonaga atĩ tugaga nĩ wega mũndũ agathimwo, tondũ not only thing ĩkoragwo ĩkosetwo nĩ hormonal imbalance. Rĩu ũgakora mũndũ ũyũ nĩ ara bleed throughout, nĩ ara bleed, nĩ araturwo nĩ mũgongo, nda yake ya thĩ, mara joint. Rĩu harĩa ũmenye rĩngĩ ũyũ waga kũmũthima, gatego ke mwĩrĩ, na rĩu gegũkorwo gakĩmũrĩa o ũguo kahora kahora, and then ũgakora nĩ yanyita tubes, mĩkiha ya mĩkiha ũciari. ya ũciari. Ĩĩ, rĩu iria kĩrĩa yanyita kũrĩa tubes rĩ, nĩ kwa itumbĩ rĩkahĩtũka harĩa hatirĩ mũndũ ũyũ. Rĩu ũgakora anyita nda, ĩgakorwo ectopic, nĩ yumire, eka atĩa, nĩ yani ũgakora na so many issues. Oka trichomoniasis bado it's a sexual transmitted disease. Nĩguo ndauga infection nĩ nyingĩ biũ. Mũno. Nĩ kĩrondo kĩingĩ biũ, tũngĩtũciarĩrĩria haha no twarĩrie mũthenya mũgima. Mũthenya mũgima. Nĩguo. So rĩu ũgakora o the moment nayo trichomoniasis, the discharge, so the symptoms ũtangĩkorwo wĩ very keen kana ndagĩtarĩ waku ahote gũgũtarĩria, it's this and this and this. Okorwo nĩ UTI, UTI okorwo nĩ ĩkinyĩte ha, in which stage? Oh, stage ĩrĩkũ? Yeah, tondũ the UTI nĩwona rĩu nĩ affected the urethra, yathi he bladder, yathi he ureters, yathi he kidneys. Ah, rĩu UTI ĩyo ti sexual? Ti sexual. No nĩ triggergwo mũno Mũno, mũndũ ũrĩa wĩ active. Wĩ active, exactly. Mũndũ ũrĩa wĩ active. Ah. No nona all the moment ĩrathiĩ ĩtirigĩtwo ũguo yambatĩrĩire, rĩu nginya mũndũ ũyũ rĩu agĩũka rĩ, rĩngĩ nĩ egũka akiuga nĩ higo ciramũtura. O tondũ nĩ araturwo nĩ Ĩni. gũkũ. Yes, no rĩu woka kũrora kiini kĩa maũndũ marĩa mothe rĩ, mambĩrĩirie ha? From the UTI experience kũrĩ atumia, bado ona kũrĩ athuri, tondũ rĩu mũthuri nake agĩũka harĩwe gũkwĩra nĩ araturwo nĩ nda ya thĩ rĩ, what does that mean? Tondũ athuri ti mũno atĩ ũigua atĩ nĩ araturwo nĩ ti period ara ti kĩ, atĩ nĩ ndaturwo nĩ nda Ndarĩ na ovulation. Na ndarĩ na ovulation, mara nĩ mũgongo. No abo nĩ sign ĩmwe ya mbere this man no akorwo na infection. Nacio cia thuri ciũkaga all the same same na ta atumia, ka affect the urethra, na rĩu ka mũthuri nako nĩ gaikaikaraga mũno, tondũ comparing njĩra ya ũciari ya mũthuri na ya mũtumia rĩ, they are different. Tondũ ĩrĩa ya mũtumia rĩ, it's very exposed. Koguo ona mathugumo kĩ gĩothe no kĩrũ, ona ũguo muga rĩmwe maratembea gũkũ mekĩrĩte nguo ingĩ. Mekĩrĩte kana matarĩ. Kana matarĩ. Maigire kĩa kĩhihie. Ĩĩ, gwĩ tũngĩ marekĩra thikũ ici, kangĩ karetwo ka G-string. Kang'ũĩ. Kang'ũĩ, ndiũ kana nĩ ũrĩ wacemania nako. Nĩkonete gũkũ gakĩhĩtũka. Rĩu kang'ũĩ karĩa rĩ, rĩu nona nĩ Karacangĩra. Kwanja kau nĩ koru biũ, tondũ gathaka nona kamũcibi gaka gathakagĩra njĩra ya kĩoro gũka gũkũ njĩra ya ũciari. Oh, karathiĩ ũguo. Ĩni, rĩu nona rĩu bacteria ona ici rĩ, he bacteria ĩtagwo E. coli, na E. coli yumanaga na kĩoro. Na gũkũ thutha. Na gũkũ thutha. Rĩu kamũcibi gaka wĩkĩrire haha Gaka ngani gathakire. gathakirio, rĩu gakũrutĩra gũkũ, gagakũrehera Gakĩreha na gũkũ mbere. mbere. So indo ta icio nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa, twĩ very keen. Oh. Rĩu ona angĩ nao maratembea ndĩthĩ ndĩthĩ gũkũ rĩ, Kĩga kĩhihie. Kĩrahihia rĩu nakuo kũrĩa, nona rũkũngũ na andũ ciothe na bacteria tuge ciĩ handũ Wĩikarĩire hothe. gĩtĩ kĩa matatũ. One wĩguo na nguo ingĩ ciro cimi through, angĩ ona tũirĩtu tũrekĩra tũkuo tũngĩ tũkinyĩte gũkũ, na gaikarĩire gĩtĩ ke ndĩthĩ na gũkũ thutha. Mwĩrĩ nĩguo ũikarĩire gĩtĩ ona tikuo. Exactly. Rĩu nona rĩu mĩrimũ ta ĩyo rĩu ĩkaingĩra na ũndũ to tondũ bacteria ĩ everywhere. So then the men nao rĩ, rĩu nake mũthuri nake no okorwo ndagĩthambagia wega na gũkũ rĩ, Hygiene. Ĩĩ rĩ, nona mabunguruci ciake rĩ, ciagĩũka ciake Agwatire. Ciĩgwati-inĩ rĩu, tondũ rĩngĩ ona nĩ athire kĩoro, nĩ acwetire, nona rĩu that sweat rĩ, gagĩũka gakĩnyitana na kĩ na indo ciake gũkũ, betiri ciake na everything. Rĩu that bacteria ĩkaingĩra he mũthuri. Ndĩkwamba kwĩyonania tondũ no aikare mũno na mũtũraga thibitarĩ. Mũtumia nĩ egũkorwo, yes, nĩ arauga symptoms ciake nĩ ciĩna, no mũthuri rĩ, nĩ egũikarĩrĩra, ũgakorwo nĩ aikara ona mweri nĩ itakĩiguaga ũndũ. We nyina ũrĩa nĩwe ũĩ kũrĩa ũrarĩ, no niĩ rĩ, niĩ ndarakĩigua Niĩ ndĩ anything, sawa. Ndĩ sawa, na agathimwo biũ kabisa na akauga e sawa, but the moment any of your partner exposed, nawe thondo to nginya Rĩu nĩ rigitwo. mũnyue ndawa inyuerĩ. Mũrigitwo inyuerĩ, tondũ rĩu ya mũthuri nayo ĩgũka ĩkinye harĩ urethra, yũke he bladder, the same system yũke nginya na rĩu ya mũthuri nĩ divertaga sometimes, ĩgathiĩ harĩ kĩ, he testicles. Ah. Rĩu mũthuri yathiĩ he testicles, he kĩndũ twĩtaga prostatitis. Na those are the bacteria rĩu iria cingĩraga kũ kwĩna acute prostatitis na chronic prostatitis. Rĩu yanyita kũrĩa mbegũ-inĩ ciake cia ũciari rĩ, anytime nĩ ariuga atĩ ndaigua ta ndĩratekenywo, rĩu tarĩ nakũu kũrathecathecwo, nona mbegũ-inĩ ciake cia ũciari rĩu nĩ ta cira kwĩna nyamũ cirathecatheca na kũu thĩiniĩ. And then anytime agĩũka kũ ejaculate rĩ, akaigua ruo. O rĩrĩ maronana kĩmwĩrĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ aigua hena karuo, hena ka sharp pain karauka, and then angĩrora even the sperms cienyewe rĩ, nĩ ta ciĩna thakame. Oh. Rĩu harĩa ũmenye that infection wona nĩ UTI, no rĩu nĩ divertire he maũndũ maingĩ biũ. Then that bacteria rĩ, mũthuri ũyũ nĩwona rĩu nĩ affect the prostate glands ciake. No akorwo na kĩndũ kĩngĩ, mĩrimũ ĩngĩ tofauti apart from UTI ama prostatitis, kĩndũ twĩtaga epidermitis. Na epidermitis na inflammation ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa testicle nĩ ũndũ wa bacteria cikaingĩra, nayo rĩu nayo ĩkoragwo ĩ sexual transmitted. Rĩu bacteria cingĩrire kũrĩa, rĩu mũndũ ũyũ nĩ agũkorwo akĩ affectwo the ejaculation duct yake. Anytime ara ejaculate rĩ, akaigua ruo na ejaculation sperms ciĩna thakame, na can sometimes ona rĩu ruo rũrĩa arakorwo na gũikara thĩ, ndangĩhota gũikara. Tondũ nona nĩ affectire kĩrĩa mbegũ iria nĩ gũciĩra matumbĩ kana nĩ Balls. Yeah, the balls. Nĩguo. Ĩ, betiri ciake nĩ cia affectirwo, rĩu agakorwo akĩigua ruo. And then gathĩna gaka rĩu, mũthuri ũyũ rĩ, akwambia kũruta discharge. Rĩu nĩ ũrakĩona mũthuri akĩruta discharge apart from sperms rĩ, mũthuri ndagĩrĩirwo No marĩa matiru magĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo. Yes, gũtirĩ discharge apart from tuge rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mara, mara mena marakĩandana rĩu harĩa foreplay na everything rĩ, gwĩka discharge kangĩkiuma karĩ gagũtayarisha njĩra ĩrĩa nĩ tondũ wa mũbarume ũrĩa ũragĩũka kũgera hau. But in other days mũthuri ndagĩrĩirwo gũkorwo na discharge. No rĩu ũrakora ũyũ nĩ arwarire discharge atĩ nginya kĩroko agĩũkĩra no ambirie akonore. Hena kakothi kagĩire harĩa, ka discharge kaumire nĩguo arute, nĩguo ahote mathugumo kuma. And then he mũthuri arathuguma mathugumo yani matirauma ũrĩa magĩrĩirwo frequent, yani magĩrĩire, yani ũrĩa magwo nĩ kuma. Ĩĩ, no rĩu wakora mũthuri ũyũ rĩ, nĩ ta maratithia na nĩ araigua ruo biũ, nĩ maratigia marauma kwa awamu awamu, tarĩ kũminja tũnini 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 ũguo. And then akaigua ta mathugumo ma clear, then agĩthiathia na hau rĩ, ningĩ nĩ aiguire ningĩ mathugumo na nĩ maramũcina. That's the moment rĩu akorwo mũthuri nĩ expose ruo. And then ta rĩu those the non sexual. Rĩu twoka he sexual rĩ, ũkamũkora rĩu nĩ akĩgĩire syphilis na gonorrhea na chlamydia, na ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtaheanaga chances atĩ yani nĩ gũkũhe ka grace time ĩ, tondũ nĩ ũgũgĩthiĩ harĩa uge ndĩraigua mũgongo na kĩ na kĩ, gĩthugumo kaheo tũtawa. That is Harĩa waigua ruo ũthiĩ thibitarĩ. Ĩĩ, rĩu he handũ rĩu ĩgũkinya ĩ, nĩ wambia gũchipuka nginya ma pimples, even the women. Thundo. Thundo nĩ ciambia kuma gũkũ, nĩ ciumaga gĩthundo kĩmwe gĩkauma he mwaka rita rĩmwe kana he mĩeri, ũgakora nĩ kĩrauma rĩmwe na rĩmwe gĩgĩcokagĩra. Then thundo ĩrĩa rĩ, ti thundo ya kawaida, nĩ thundo ĩronania wĩna any sexual transmitted disease, and it's very painful. Thundo ĩyo. Thundo nĩ ĩyo. Yumaga hakuhĩ rĩu na njĩra ya ũciari. Ĩ, njĩra ya ũciari no ĩnyite gũkũ groins, na no ĩnyite nona kĩga gĩa mũndũrũme haha kĩongo-inĩ rĩ, thundo ĩyo ĩgĩe hau, and it's very painful, na nĩ yumaga maĩ kana rĩu kĩ discharge kĩu uza ũgakiuma harĩa mahira. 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 Rĩu imagine normally ona wĩna thundo ũthiũ ũrĩa ĩkoragwo ĩna ruo, kana hihi ona wĩna ihũha. Ona wĩna ihũha. Wĩ handũ haroneka rĩu. Imagine wĩna ihũha. Rĩu kwanza rĩu ĩno rĩ, rĩu yũkaga nĩ na karĩaga ũguo tarĩ ka round, na gagũcoka rĩngĩ gathire na ũriganĩrwo nĩ ũndũ ũcio. O nĩ keninaga. Ĩĩ, no ka disappear biũ na ũriganĩrwo nĩ. Then waikaikara rĩngĩ ta mĩeri ĩigana ũna kana ona mwaka rĩ, gathundo karĩa gagecokera. Tuthũke rĩngĩ. Gagatuthũka with that painful na discharge. Rĩu hau ũmenye we ndũrĩ sawa, ũthondekwo those transmitted diseases. And then bado ona gonorrhea nayo rĩ, yoka he mũthuri within 3 days, mũthuri ĩ yonanagia na ihenya ĩ, tondũ O mugaga harĩa. Atĩrĩrĩ, ĩ nĩ mugaga atĩ ndĩracinirwo, atĩ ndĩrakomire na mũtumia ng'ania ĩ, kana mũirĩtu ng'ania ĩ, aranjina. That is the language ĩrĩa o ĩkoragwo. Nĩwe nĩyo language ya ground. Ĩ, nĩ aranjinire. Then gũcinwo gũkũ gwacio nĩkĩ nĩ icio gatego icio. Rĩu nake aimbaga mbegũ ici, mabetiri maya make makaimba biũ. Aya. Gũikara thĩ ũcio mũthuri mũcine ona ndiũĩ akwĩraga niĩ ta ndagĩtarĩ ta menya ũrĩa ũkũnjĩka, ndakoragwo na explanation, niĩ gũkũ nĩ kũimbire, tamenya ũrĩa ũkũnjĩka. Oh, kuo aimbaga immediately. Within 3 days. 3 days. Nĩ egũkorwo amenyete rĩu akambia kũruta thakame, yani mahira. It's that serious, as in ĩkoragwo that ĩ intense serious ũguo? Kabisa kabisa, that is gonorrhea. We. Rĩu nĩ mahutagio cindano icio. Ithatũ. Ĩĩ, horererie. Ũmundaga ithatũ. Ithatũ, ũhorererie kĩ mwaki ũrĩa wĩ kũrĩa, tondũ nĩ imagine nĩ kĩndũ nĩ kũmũcina agigua rĩu na nĩ kũimbire, nĩ kwambia kumia mahira. Rĩu the moment rĩrĩa aringagwo cindano ithatũ ĩkahorereria, no angĩaga kuzingatia, tondũ that is a medication ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩ prolong. Onyue gwa kahinda. Gwa kahinda, even no erwo kunyua for one month, no rĩu tondũ no akiuma ruo rũrĩa ũkiuma na ruo rĩa Nĩ wathira. Kaũndũ kaya nĩ karathirire. By the end of tuikare rĩu kĩhinda rĩ, rĩu mũthuri ũyũ rĩu akambia hinya wa ũndũrũme akambia gũcuka, ndara ndangĩhota kũhira mũndũ ihu, maũndũ ta macio. Icio rĩu Makambia nĩcio, effects cia effects kahinda rĩu karaihu. Infertility ĩkaingĩrĩra harĩa. That is for a man. No rĩu ũngĩkamenya the history behind it rĩ, nĩ mũgũkorwo mũthungathungũkĩte. Akiuga mara ĩ ndĩrerirwo ndirĩ na hinya wa ũndũrũme, but ũgĩũka kũrora hinya wa ũndũrũme ũyũ wake rĩ, ũrire nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ they must be a main cause ĩrĩa ĩratũma hinya wa ũndũrũme ũthire. Ũthire. Rĩu ũgoka wamũria atĩ niĩ wakora, "Ah, no hĩndĩ ĩmwe ndĩ high school rĩ, aka ndarwarire." Now that is the history. Rĩu Rĩu we mũkambĩrĩria mwaria ũhoro wa mũndũ warĩ wa high high school. Rĩu nĩ hĩndĩ na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ena 25 years, even 30 years, nĩwe ũroka gũkwĩra ũhoro wa high school. So ũgakora kaũndũ gaka rĩ kamũrĩire tene, no ndahotire, maybe nĩ athire immediately over counter, akĩoya ndawa ĩgĩturiza, no rĩu ũndũ ũrĩa ndwathirire, and then it affect the whole system yake ya reproductive, na ĩka affect either mũgongo na nda ya kĩanda, and that's why na joint, tondũ bado this gonorrhea ndĩkiragĩra he ciĩga cia ũciari. It affect even the joint na ĩkarehe kĩndũ twĩtaga gonococcus. Ngai, ehe. Gonococcus. Nĩ marĩtwa maya mena guoya. Nĩ moru biũ maya. Ah, no, Ngai. Rĩu ĩkarehe gonococcus. Gonococcus, it affect the joint. Rĩu kĩrĩa kĩmũrimũ kĩrĩa kĩingĩrie nginya joint-inĩ, and that's why rĩ, ona andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ta ya arthritis rĩ, that's wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩchunguzwo zaidi, ndũgakorwo nĩ ka bacteria karĩa kaingĩrire kũrĩa joint-inĩ nĩko gakũrĩaga. Haiya, no karehe thĩna ũcio? Yes, gono ana still to atĩ o joint-inĩ, ona njĩra-inĩ ya kĩoro ya mũndũrũme ona mũtumia, gonorrhea nĩ affectaga ona njĩra ĩyo. Ũgakora rĩu nginya rĩrĩa athi kĩoro, athi kĩoro tarĩ mahira kana kwĩna maronda mena kũu thĩinĩ. Apart from hemorrhoids na piles rĩ, kwĩna that gonorrhea, it can affect. We. Koguo mĩrimũ ĩno, na tondũ andũ marauga mararĩ vaca na kũrĩa kũngĩ mararĩ Akanoka ihinda rĩ. Rĩu no kinya wĩrore wega atĩrĩrĩ, kwĩ kĩndũ ũcemanĩtie nakĩo gĩtarĩ kĩega. And kabisa kabisa woe rĩrĩ the right treatment ĩrĩa yagĩrĩire. Tiga kuga atĩ anga ndĩraiguire mũtwe, tondũ nĩ karehaga nginya mũtwe, nginya maitho, ona maitho no more ũngĩkorwo na that gonorrhea ĩngĩkũ affect. Yage kũrorwo. Yes, koguo na nginya brain no nĩ na affect nginya brain na neuro. Rĩu ũgakora maũndũ macio maingĩrĩra na ũguo rĩ, if at all you are not keen, rĩu ũgakora kaũndũ kaya gakũingĩrire wĩ vaca no goka gũkũ affect in 10 years back later. Ndagĩtarĩ, nĩgetha twĩkĩrie, ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, koguo generally ndwaiguo nĩ kũigua kaũndũ ũngĩigua kaũndũ ona karĩkũ, kana nĩ kamwĩthũa, kana nĩ kĩ, kana nĩ wonanĩte na mũndũ kĩmwĩrĩ, kana ndunanĩte nake kĩmwĩrĩ, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ndũgathiĩ over the counter. Exactly, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, he ithimi iria, the procedures here ciĩho, thimwo, rorwo nĩ kĩ kĩngĩkorwo kĩratũma ũkorwo na kamwaco gaka. Tondũ Then you take the medicine. Kũrĩ atumia rĩ, no ũkorwo nginya nĩ ũsplashĩirwo nĩ maĩ. Nĩ maĩ. Aha. Nĩ ũpuracĩirwo nĩ maĩ ma mũndũ ũyũ, mũndũ ũcio wĩ uma kũu mbere yaku auma na kĩ, nĩ ũthire rĩngĩ nĩ ũtũmĩrire even the tissues. Ona kũrĩ andũ maugaga moyaga ta rĩu tissue, tuge for example rĩ, in toilets rĩ, nĩ kũrĩ ma producer a tissues makaigĩrĩra kũu cioro-inĩ. Then hii tissue ĩ absorbĩte bacteria kiasi kĩigana atĩa? Kuma rĩrĩa kuma ĩigĩirwo rĩrĩa harĩa na nĩ moko maigana mahutĩtie. Mamĩhutĩtie. So we ũgathiĩ ũrĩa ona we uma na kĩũndũ gĩake rĩ, oka atinia tissue ĩrĩa ehura, we nawe nĩwoka nĩwatinia nĩwehuria. So all those issues rĩ, rora. Ona another issue ĩngĩ ĩkoretwo kuo rĩ, nĩ andũ gũshave. Karura rĩ, ĩtemagwo mĩtĩ flat. Mĩtĩ nĩ yahũrũrirwo. Ĩno na ti kũhũra maatema yothe. Mamunya na mĩri. Mamunya na mĩri. That is still another issue. Kwa kũshave. Gũshave, tondũ rĩu ũra expose kĩga kĩrĩa kila kĩndũ, yani nĩ mũciĩ ũtigĩte gĩberi, gũtirĩ mũndũ ũtangĩingĩra kũndũ kũrĩa. Na rĩrĩa wakora the pubic hair ciĩ handũ harĩa, either a man or a female rĩ, ciĩna purpose yacio. Koguo tũtige ndwaguo nĩ You just mũtitũ ũcio trim ũraigua nĩ and keep gũtũgũtwo. it neat. Tiga gũthi gwĩka ũrĩa atĩ nĩ wax ng'anga, nĩ kwĩ maũndũ marĩtwa mothe maretwo kũrĩa. Tiga kaũndũ gaka nĩ weka nyamũ ĩrĩa nĩ weheria njuĩrĩ iria ciuma harĩa wa expose kĩ, it traps the bacteria. Rĩu nĩ ĩragirĩrĩria direct ya ngothi. Nyamũ icio tũmĩrire rĩ, some of them nĩ ciafectaga ngothi. We nginya wax ĩno ndũĩ nĩ ndũ. Ndũĩ nĩ ndũ, nĩ chemical irĩkũ icio ciramunya njuĩrĩ, kũmunya kũmunya kũmunya, ndũramenya nĩ irĩkũ. Rĩu ũcio ũka expose, ũkambia kwĩng'ũra moko marĩa rĩ, nĩ marĩa mekũnyitĩte cuma ya ngari. So wakora maũndũ ta marĩa kũrĩa rĩ, rĩu ũkaji expose na ũkerehera nginya mĩrimũ. Haya, ketwambe tũikĩrie ndagĩtarĩ, tũgĩcokere tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩũria tũngĩgitĩra atĩa na mũno makĩria ũrigitani, kana nĩ mĩrimũ ĩhonagwo na ũkũnyua ndawa atĩa, na nĩ ciũria irĩkũ ũngĩũria wathiĩ kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ. Twaria ũhoro wa mĩrimũ ya infections thĩinĩ wa njĩra ya ũciari. Na ririkana tũgĩcokeria no gũkũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa. Geria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 570 31 31, account nĩ mkiugo nĩ Jaza, wĩkĩre ciringi ciaku 99 na nĩngũnengeria ciringi 300,000. No kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũkunde maĩ, tũgĩre nditi, tũgũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. We mwega muno. Mwĩroreri. Mwĩroreri. Ũmũthĩ ndaigua ndĩna gĩkeno mũno makĩria nĩ ũndũ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Ngoni wa Thũita nĩ ũndũ wa kũrehe Tatua Tatu gũkũ. Na nĩ tũkenete ta aciari na community nĩ gũkorwo nĩ mandamanĩte na Tatua Tatu, na tũgakena nĩ ũrĩa matugĩte andũ a itũũra rĩrĩ. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Tatua Tatu gũka gũtũcerera na gũgĩtũrehera tũindo, na nĩ tũgũkena mũno. Mũthiĩ na mbere na andũ mothage Tatua ta Tatu. Oro hau andũ ndutagĩra wĩra metagwo Tatua Tatu magatũnengera matangi mau, magatũnengera irio iria mũrona harĩa, iria tũgũkorwo tũkĩmondora gũkũ Iego. Tatua Tatu, rahisi kama 1 2 3. Twĩna ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ, ũrabatara gũscan TV yaku ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tumeshukuru sana kwa wao wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe huo upendo, na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, We are changing lives. Cokereria gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kameme TV, gũkũ nĩ gwarĩ kĩratha tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthomithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twaria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩgũmagĩra njĩra ya ũciari, mũno makĩria mĩrimũ ya infections, na ngwĩraga nĩ wega mũno tondũ information nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria, na mũno makĩria kũmenya nĩ makinya marĩkũ ũgũkorwo ũgĩgĩtacũkia ũngĩgĩkora wĩ hatĩka-inĩ ta ĩyo, nĩgetha ũkorwo ũkĩrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ waigua mĩrimũ ĩyo no ĩtũme gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno makĩria, koguo nĩ wega ũkorwo ũgĩkĩrigitwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Na o tũgĩthiaga na mbere, nĩ ngwenda gũtuga mũhotani witũ wa gatatũ na cekeri ciake ciringi 300,000. Nĩ njĩra hũthũ mũno, nĩ 570 31 31, account name ũrekĩra kiugo jaza tu, ũgekĩra ciringi ciaku 99, ũgathiĩ na mbere na kuongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Ngwĩrire thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na ahotani erĩ, mũhotani witũ wa gatatũ na mũhotani witũ wa kana. Na wa gatatũ egwĩtwo Jeremia Macharia kana Jeremiah Macharia, nĩwe ũkĩhotanĩire mbeca icio ciringi 300,000, na nĩ wega ndĩkĩmũnengeria harĩa hothe akĩrĩ nagetha akorwo akĩamũkĩra cekeri ciake. Jeremiah, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ kũ, Macharia witũ? Nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrũka. Mũrũka nĩ kũ? Mũrũka nĩ mwena wa Mũrang'a. Mũrang'a County? Ĩĩ. Mũhana atĩa kũu? Gũkũ nĩ kwega mũno, no heho. Heho ĩ kũndũ guothe. Ĩĩ. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Ndĩ gũkũ no kwa wĩra ndutandutaga ũguo o ũguo, ibarũa ibarũa. Ũrĩa woneka. Ũrĩa woneka. Nĩguo. Ĩĩ. Ũgakĩgeria mũnyaka kũrĩa mwena wa Jaza? Nĩ ngũthagegeretie maita matatũ. Ha. Ĩĩ. Ndĩrerwo rĩu kĩmanjĩka gĩa ciringi 300,000 nĩ gĩaku. Ngai, ma Ngai ĩrĩa matũhoyaga ma. Nĩguo, nĩwe wĩhotanĩire. Ngai, thengiũ mũno ma ndakena. Mandĩ ya ũmũthĩ. Thengiũ mũno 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 na Kameme tũre. Karibu sana, ũgĩtũgeithanirie kũu Mũrang'a. Ĩĩ, nĩ ngũgeithania mũno mũno mũno. Asante. Na ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Macharia, na ririkano nawe no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra o tũgĩthiaga na mbere. Nao Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ magũbacĩrĩire tondũ nĩ mokĩte gũkorwo magĩgũnyotora kana magĩgũteithĩrĩria hakinya nĩwe wabatara mbeca, magakũhe ngombo na interest ĩ thĩ mũno makĩria. We ũretha cekeri ciaku nĩ ũndũ wa kũrĩha bithi, nĩ ũndũ wa kuongerera stoko, nĩ ũndũ wa kwandandũra wĩra waku, nĩ ũndũ wa ku upgrade mũciĩ waku, ũrĩa wothe ũngĩka, nĩ marĩ na ngombo bacĩrĩre nĩ ũndũ waku. Na rĩu nĩ marakũhe mweke ũkoya ngombo ũkarĩhaga kanyamũ kanini o mũthenya o mũthenya. Ta rĩu ũngĩoya ciringi 5,000 nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa gothe ũrabatara gwĩka, ũkarĩha ciringi 200 tu o mũthenya o mũthenya. Nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na Dhahabu Microfinance Bank nĩ ũndũ wa kĩũrio gĩothe kana kuoya ngombo yaku, namba ciao cia thimũ nĩ 0727 880 880, 0727 880 880, na nĩ marĩ na wabici kũrĩa Reliance Park, first floor, haha Kamakis, opposite Green Sport Hotel. Nĩ andũ megwĩtwo Dhahabu Microfinance, ũgakorwo ũgĩkĩheo ngombo na kĩndũ gĩgwĩtwo interest njega mũno makĩria, nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ mũhotani, I mean, wĩ mũndũ wĩ kĩhotani ũkĩgĩte na mbeca ciake. Nĩ tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria na Dr. Rose. Twanagĩkinyia nĩ tũtarĩrie mĩrimũ ĩyo ya kuonana, I mean, ya infection ĩrĩa ya kuonana kĩmwĩrĩ na ĩtarĩ ya kuonana, na tũtarĩrie na njĩra ya ũrikĩru mathara mayo. Ndagĩtarĩ, na he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩno kana nĩ ĩtheremaga ĩgathiĩ kũndũ kũngĩ, kana mũtonanĩte na mũndũ kĩmwĩrĩ ĩkuonana Direct. kĩga kĩga tu kĩga ndĩrauga hihi nĩ kwĩ njĩra ingĩ thikũ ici andũ marageria kũkenia mĩĩrĩ, acio nao marĩ o ũgwati-inĩ? Marĩ o ũgwati-inĩ. Na mũrimũ ũyũ is a sexual, to nginya ĩkorwo mũraingĩrana kĩmwĩrĩ atĩ kĩga na kĩga. Andũ thikũ ici nĩ marauga anga atĩrĩrĩ, anga kũrĩ ĩngĩ anga ĩretwo BJ. Kanua karute wĩra. Kanua karute wĩra rĩu. Nĩguo. Ndiũĩ magego matwaragwo kwĩ nĩguo gũgĩkorwo gwĩ soft. Okay, rĩu gwagĩtuĩka kanua karute wĩra, na rĩu kanua gatua kũruta wĩra rĩ, mũndũ ũyũ no korwo ena ironda kanua, na ironda iria ndũ maĩ marĩa marauma kũrĩa, na nĩ mweka blow job kana nĩ okire gũkũ korĩa kĩga gĩkĩ gĩa ũciari kĩa mũtumia rĩ, rĩu mũkagĩa infection iria kuma kũ. Rĩu okorwo yauma na magonoria ciake kũrĩa rĩ, rĩu agakũgwatia. But no ũthiĩ kabisa uge niĩ ma ndirĩ ndonana na mũndũ kĩmwĩrĩ, nginya ona sweat ĩrĩa mũndũ acwetagi, mũngĩhutania na mũndũ wĩna gonorrhea na maybe wĩna tũronda ũguo na kĩrĩ, Nĩ ũmũteme. Ĩĩ, nĩ ũkũgĩa. Wa Yes, so ti atĩ no nginya direct in contact ya kĩmwĩrĩ na ciĩga cia ũciari. Kanua no kagĩe. Ona nĩ ũrĩ wakora andũ machipũkĩte ta hives. Hives nĩ cũnũraga mũndũ gũkũ kanua, korwo we ũragĩinamĩte kũrĩa rungu rĩ, ũgakora mũndũ gũkũ rĩ, kanua nĩ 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 muomboku. Nĩ muomboku, kumbe nĩ mũrimũ ũrĩa nĩ hives ĩgĩire kũrĩa. Nginya ona kĩĩga-inĩ kĩrĩa gĩa ũciari gĩa kĩoro kĩnene, kũrĩa andũ matũmagĩra sehemu ĩyo, ũgakora nĩ agĩire gonorrhea kũrĩa. Koguo ona andũ aya maronana na njĩra ingĩ tiga rĩu na ĩrĩa mwathani agĩtũmbire nayo, ici ingĩ igĩũkĩte, koguo onao marĩ o ũgwati-inĩ marĩ wa o infection ũgwati-inĩ ici. Koguo haha hatirĩ atĩ handũ ĩrepakana atĩ we tondũ nĩ ũrekire na gĩko kĩrĩa nĩ ũratũmĩire protect, no angĩkorwo rĩu mũndũ ũyũ nĩ aragũcunacunire kana maũndũ marĩa aragwĩkire rĩ, ũkorwo wĩ mũrwaru, nĩ ũkũmũrwaria. Nĩ ũkũmũrwaria. So then nĩho rĩu ũgakora atĩ nginya andũ, nginya nĩwona mũmero-inĩ rĩu akanyitwo gũkũ, okorwo nĩ ũrakĩhũrĩte BJ iria rĩ, gũkũ mũmero nĩ ũgĩire, ugage atĩ ndĩrarĩ na ngaĩ, ndũramenya ngaĩ ciumanire nakũ, ndũngĩmeria kĩ, nĩwombokire gũkũ mũmero. So mĩrimũ ta ĩyo nĩ ĩra-affectanwo na njĩra o ta icio. The same case ona ũrĩa tũkaga tũkauga atĩ HIV, ta rĩu mũngĩcĩa mũndũ tarona gĩcanũri ũguo na kĩ nyamũ iria cingwaraga mũndũ rĩ, nĩ ũkũ nĩ ũkorwo wĩ nawe, ũkorwo wĩ na handũ ĩmwe wĩ mũtinie rĩ na ironda. Ta rĩu ũngĩkorwo, ta rĩu ona andũ arĩa maciaga, for example, tuge mũndũ rĩngĩ nĩ aracĩa ta nguo cia thĩinĩ, maybe for example, na mũndũ ena ironda ciraruta rĩngĩ ona mahira, tondũ nĩ tuona ona gonorrhea ĩyo nĩ ĩrarĩa, ona nĩ ĩrĩaga mũtumia, ũgakora kĩega gĩake gĩa ũciari, especially ta clitoris ũguo ĩrĩtwo ĩgathira. Rĩu ũcoke ũke ũhe kamũbuto kau gaku kega. Nĩ ũguo. Nĩwakĩngwatia mabacteria marĩa maku kũrĩa rĩu. So many kĩrĩa nĩ cira exposanwo mũno mĩrimũ ĩyo, koguo no nginya mũndũ akorwo e very keen na your partner. Angĩkorwo ti mũndũ ũramũthamini rĩ, don't try. Ndũkagerie. Ndũkagerie. Nĩguo, ndagĩtarĩ, nĩgetha tũtigatũrie atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩno rĩ, nĩ ĩhonagwo na wagĩrĩirwo nĩ gũkinya makinya marĩkũ nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩma nĩ warwara na nĩ wekora hau no nĩ wahona? Nĩguo. Yes, mĩrimũ ĩno nĩ ĩhonagwo as long as nĩwoya hatua mbere immediately wakorwo exposed na mĩrimũ ũyũ rĩ, thiĩ wone ndagĩtarĩ. Ũndũ wa mbere gũthimwo. Thimwo, hakikishĩrwo nyamũ ĩyo ndĩspreadete kũna na kũna na kũna, tondũ nona nĩ ĩrathiĩ ĩkĩ-spreadaga kũ affect the other vital organs. Koguo rĩu thimwo, treatwo, rigitwo immediately, na duration ĩrĩa ũkwĩrwo nyue ndawa rĩ, nyua. Nyua. Nina tiga kũnyua mũthĩ tondũ karuo nĩ gathira, nĩ ũguo nĩ wahona. No tondũ rĩu ũyũ nĩguo rĩu ũkaga atĩrĩrĩ, aranyuire ndawa like 2 weeks, aratiga, arauga nĩ arahonire, then ũndũ ũyũ wacoka rĩngĩ, ndawa iria citiguaga. Koguo no ũheirwo rĩu ningĩ dose dose ĩngĩ. Ĩngĩ, a stronger one, ĩrĩa nayo rĩu nĩwona ndũngĩ keep on gũtũmagĩra, tondũ rĩu mwĩrĩ waku nĩwona nĩ immunity yaku nĩ ũra mĩsuppress. Rĩu ũgakorwo atĩrĩ, rĩu ona tũmĩrimũ tũngĩ tofauti tofauti rĩ, ũgakora nĩ tũrakũingĩra anytime. Koguo nĩ ĩkoragwo ĩkĩ deteriorate mũndũ waga gũtreatwo na njĩra ĩrĩa wagĩrĩire. The same case ona antibiotic icio ũranyua piũ rĩ, rĩu no ũgĩe mũrimũ ũngĩ watua gũtũmĩra antibiotic iria rĩ ciage kũruta wĩra, tondũ immunity yaku hatirĩ. Nĩ thirire. Nĩ thirire, nĩ ũmĩthũkirie na ndawa. Nĩ ũthũkirie higo ciaku. So nona rĩu mũndũ akoragwo atĩrĩ, okorwo nĩ syphilis ũrathondekwo rĩ, ũgakora wĩ expose maũndũ-inĩ mamwe maingĩ biũ. Maingĩ. Rĩu ona ti specific syphilis, nĩ affectire maũndũ, nĩ cinire higo, ndawa iria ũratũmĩra, ũguo maũndũ ta macio. Yes. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũndũ tũngĩthiĩ na mbere twarĩrie gwa kahinda, no nĩ tuoya maũndũ maya basics. Hihi no nyende tũmenye kũrĩa mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkuona, hihi angĩkĩenda gũkorwo ena bata nawe? Okay, niĩ kũngĩkorwo kwenda gũtũcerera kiriniki-inĩ citũ, tũkoragwo haha Mfangano Street, Nairobi town CBD, ĩkoragwo opposite Equity Bank ya Nut House kana bus station, kana mũndũ wothe ũĩ Afya Center. Afya Center nĩwe ĩkoragwo. Mũndũ wothe ũkaga Nairobi. Angĩmũria Afya Center nĩ agũkwĩrĩra. Rĩu wĩ hau Afya Center rĩ, hũrĩra thimũ ici: 0724 00 2200, 0724 00 2200, kana 0722 855 114, 0722 855. 114. Na matũra maingĩ nĩ tũkoragwo tũgĩcera ta Naikuru, Mombatha, koguo rĩu ũngĩhũrĩra namba-inĩ icio rĩ, nĩ ngũkwĩra kwanyu tũgoka rĩ. Ĩĩ. Thank you mũno. Karibu sana. Na ũrathimwo na ũkĩgĩe na mũthenya mwega. Nawe taguo. Hore Kenya mbende ndĩe. Tũtikũmĩrigita Ũkwenda ũmũthĩ. kũheo gathubu we. Yes. Nĩguo mũreri nĩ wakĩigua ũcio nĩ ndagĩtarĩ Rose agĩtwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo infections. O toguo waigua ũngĩkora wĩ hatĩka-inĩ kana ũgĩte nĩ ũndũ wa njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, wa mbere ndũkaigue guoya kana gũcaya wĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, na wathiĩ kuo ndũgathiĩ over the counter please. Wathiĩ kuo thimũ ithimi iria ciagĩrĩire na waheo ndawa nyua gwa kahinda kau werwo ũnyue, ndũkanyue tondũ karuo nĩ gathira ũtigane nacio, tondũ nĩ wakĩona mathara macio nĩ maikaraga gwa kahinda karaihu. Rĩu tũgagĩthiĩ na mbere na tũgũkorwo tũgĩkinyũkia ikereka rĩu rĩngĩ, tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgĩtwo indo cia magendo kana indo citaingĩrĩte gũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ o ũrĩa kwĩ indo original nĩ tũkoragwo tũkĩreherwo indo itarĩ njega, na indo nyingĩ nĩ iria hihi ona tũrakorwo tũkĩhũthĩra, indo ciĩtagwo consumer goods, cigathũkia hihi ona mĩĩrĩ itũ. Nĩkĩo tũkĩrĩ na Agnes atũtarĩrie nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Anti-Counterfeit Authority, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya tũgwĩka atĩa. Na ririkana tũgĩgĩthiaga na mbere, ciringi 300,000 no ikorwo i ciaku harĩa thĩinĩ wa M-Pesa waku. Geria mũnyaka waku kũgerera 570 31 31, account name nĩ gwĩkĩra kiugo Jaza na gwĩkĩra ciringi ciaku 99, ngakũnengeria ciringi 300,000. 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, na nĩngũkũnengeria ciringi ciaku 300,000. Na ũrĩa ũgũkĩgeria maita maingĩ nĩguo ũrongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra, na hatirĩ handũ ũtarĩ, harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya wĩna mweke wa gũkorwo wĩ mũhotani. Nĩ very easy, 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, na nĩngakorwo ngĩkũnengeria ciringi 300,000 harĩa hothe ũririkana ũhote gũkorwo wĩ mũhotani. Na o toguo ngũgĩkwĩrĩte thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ndĩranengereria andũ erĩ cekeri, koguo wahota gũkorwo nĩwe ũgũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana o tũgĩgĩthiaga na mbere. Na nĩtũkinyũkĩtio wega mandini ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwagĩbundithia ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ya mwĩrĩ, na rĩu tuguo ndagĩkwĩra ndĩrenda tũkinyũkie ikinya rĩngĩ twarie ũhoro wa indo ĩ kana goods, nĩ ngũciĩta atĩa, indo ciothe iria cikoragwo cigĩũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona citũ cia gũkũ cia gwĩthondekera. Na nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Agnes Warigia Karĩgũ, nĩwe Deputy Director Education and Public Awareness kũrĩ Anti-Counterfeit